ceceni ya Inooro TV. Mamwe mamaria tukuharirie Inooro Hwaini. Kalonzo na Kenneth gwikinya mbere ya kamiti iria irasharia munini wa Raila. Kenya Kwanza kunyita ugeni ateti aria mataiganiria miaho-ini iria mari ya uteti. Raila kwiranira gugakinyaniria mubango wa kurumbuiya andu a Jua Kali. Na aikari a Mula Meru kuhonokia gacau ga ciumia ithatu ka njogu. Ndako gaithia muno hwaini wa muthe mwiroreri wa Inooro TV ndako nyita ugeni thini wa mohoro maitu ma Inooro Hwaini ritwa riakwa ni Winrose Wangui memerekia witu na rudhiomi rwa Shiko ni Njoki wa Shege atukiambiria ni ati mihango ya kuhunga mahuri andu 10 aria mendikithitio ni ciama gutwika nini ya mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni inikireire mukawa-ini wa Serena thiku ya keri na ya muthia igeranio ici icungiri iguciriria atongoria agiana aria maigirirwo ratirini matongoretio ni Kalonzo Musyoka na kumwo thutha ni uria wari mubunge wa Gatanga ni Peter Kenneth, minister wa uremi Peter Monya, governor wa Kitui Charity Ngilu hamwe na uria wari mubunge wa Mgwani we Steven Tarus. Gatagati-ini ka maundu maria kamiti ino ikururaga ni hamwe na uria mundu etikirikite mbere ya muingi utaramu wa utongoria wendo wa mundu hari kiama na kana hihi mundu angiaga mwiki uyu ni eguthie na mbere na gwikindira ngwataniro-ini ino gatagati-ini ka maundu mangi. I know that you may want to ask a question. You had said you are not coming. And I want to tell you that the decision to come was my decision because I realized we didn't want to give anybody an excuse whatsoever to say, aligomea kuja. So I'm here. And I can tell you it has been a wonderful conversation. Wazee kama Bishop Njenga, Archbishop Zacchaeus Okoth, I looked at that in my own mind and I said, why would I not want to go and greet Archbishop Okoth at his age? Therefore, I had to take that decision, and I want to ask that all my supporters who had given me their interview, even the conclusions of those interviews, were carried forward. Yes, I am from Mount Kenya. Yes, I cut a national role, but it is important to realize that Mount Kenya is a vote-rich area. It is also important that the opposition has had a field day in Mount Kenya, but it is also important to accept that the Azimio candidate is on an upward trajectory in Mount Kenya area. And therefore, that by being vote-rich has its own considerations, but it's not a must, but it has its own considerations. And anybody who is doing mathematics will place Mount Kenya as a priority. Must begin a new chapter. I think the names that we have heard before are common names. But I think with the candidature of Raila Amolo Odinga, he needs a fresh blood. He needs fresh minds. He needs people who truly want to create a unified country based on the challenges that we have had in the past. You know, as a country, we have always suffered the ethnic card, and you know we must breach that card. I don't think I have to belong to a particular tribe to be able to serve Kenyans well.
Mutongoria wa Azimio Raila Odinga augite ni agakinyaniria mutaratara uria wanjiririo ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta ya gutambura na guteithia andu aria makoragwo ruhonge-ini rwa jua kali na njira ya kumahe marua ma kumateithia gukurikana niguo makahota kuhungura wabici na thoko kuria mangihota kwendia indo ciao na mone faita iratwarana na kio kiao. Odinga augite ati andu aingi ruhonge ruru matiathire thukuru na uguo makungagio wara ni broker iria icokaga ikamagurira indo na mushara wa magathie gwitongia na thino yao. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Odinga agithie na mbere guthathaura kioneki giake augite ruhonge rwa aria mathondekaga indo na moko mao ruria rwitagwo jua kali no nginya rutwike kiguni kuri aria marutaga wira kuo na ona kuri bururi. Odinga akiuga muhano ta aria marutaga wira wa gwikira tairo cia nyumba na gwikira na guthondeka miferethi ya nyumba ni andu marutaga wira na utaramu wa kirathi kia iguru ona matathiite cukuru cia guthomera wira ucio. Ukienda kwa nyumba mingi hapa Kenya kuna tiles, yani nyumba ambayo zimezekwa na vigazi. Wale ambao wanafanya hii kazi wako na ujuzi mkubwa, lakini matajiri wanawaambia ya kwamba watapata shilingi 1 kwa kila tile. Hii haiwezekani. Augite ati andu ta makanika meriga guthondeka meri Kisumu, meri iria ciateanirio kuma o hindi ya muthungu na angi ona ti athomu na meri icio umuthi ni iraruta wira na noguo utaramu wonanagio ni makanika a gari. Kuna wale ambao wanapiga gari rangi. Kampuni inapata 1,120 na yule mwenye kupiga rangi anapata shilingi 3,000 peke yake. Hii lazima iishe. Utakuta Kinyanjui amekaa kando hapo barabarani hapo ufungamano street. Ukimsalimia yeye, badala ya yeye akupe mkono anatoa brush ya kupaka nyumba rangi. Huyu jamaa ako na ujuzi mingi ya sana. Ona aria maturaga na mbao na mawira mangi ma jua kali monanagia umenyo wao no maturaga maunitwo moko ni broker iria ithiaga ikarihia mawira kuri aria maraheana mawira maya. Broker igoka igetha andu aya mari na umenyo wa mawira ma jua kali mathie makarute mawira macio. Broker ikoya marihi na gucoka kunengira mundu uria waruta wira ucio marihi maigoto kana ruiteki. We all agree they make great furniture, but many of them have to go through brokers to reach the high-end market where their products are sold at very high prices while the makers earn peanuts. Riu mutongoria ucio wa kiama kia ODM arauga wira wa gukurana na kuhe andu a jua kali certificate cia kuonania ni athomeru wira ucio mutaratara-ini wa RPL uria waniriirwo ni President Uhuru Kenyatta mwaka muthiru ni akaukinyaniria thiini wa thirikari yake niguo andu a jua kali magie na marua ma kuhungura wabici ciothe na kwiyuriria mawira kana kwendia indo cia wira wa moko mao na magathukuma mategukungirio wara ni broker. Huyu jamaa na ana ujuzi wake lazima aangaliwe. Anafanya kazi siku mzima, lakini kifika jioni ile pesa ambayo anapewa ni kidogo sana, na yule middleman ambaye alimtoa kule ufungamano street yanapata pesa mingi zaidi. Haya atutake kuvumilia. Ruhonge rwa jua kali niruo runene hari kwandika andu bururi-ini kuria rwandikite andu milioni 16 na ruthukumagira bururi gicunji kia 35 kia utonga. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua augite ndeguthama ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja One Kenya ona agakwamurwo gutwika munini wa muhuraniri wa giturwa kia President Raila Odinga. Karua arite ari county-ini ya Nyeri kuria atafanitie mucemanio na Teti Mukisa Kitui na Kabado wa Kabado. Martin Munene ni aratariria.
Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe atongoria ngũrani ya matura kuma kaunti ya Nyeri. Ũkĩhumbwo riri nĩ mũtongoria wa Kenya Martha Karua. Na haha atumia a matura mamwamũkĩra na kuga nĩ maramũnyita mbaru gũtuĩka mũnini wa Raila Odinga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Mĩario ĩkĩrĩtwo hinya nĩ ũrĩa ũramatha gĩturwa gĩa Senate Nyeri Kabando wa Kabando, akiuga we nĩ ehotorete kũhũra kambĩini cia Azimio angĩkorwo Karua nĩwe ũgũkorwo mũnini wa Raila Odinga. Miaka 20 uri member of parliament na ndũrĩ wandĩkwo handũ kana hangĩ kana kũrotwo kana gwĩcirĩrio no arĩire gĩtoro kĩa mwana kana ũkĩnyua iria rĩa mũrwaru. Miaka 20 na tũyateti matũra magathĩti-inĩ na angĩ magoti-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũigĩrĩki, nĩ ũndũ wa ũici na mahĩtia mangĩ. It is an easy choice. Karua nĩ atarĩirie kĩrĩa gĩatũmire aingĩre Azimio, akiuga nĩguo mwena wĩna andũ aingĩ monanĩtie wĩrutĩri harĩ ũkũria wa bũrũri, ũndũ Muhisa Kitui etĩkanĩirie naguo. Ingĩruga cabaci no ruge no ihanane, o mũndũ estaire yake. Nĩ twanyitanĩra. No ihinda rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩruga na cihũrwo arĩa marũgamĩte gũtirĩ ũngĩtiga Raila Amolo Odinga. Niĩ ndienda kwaria cia mũhĩrĩga ũtarĩ witũ, no ndienda gũkwĩra akorwo wĩna sababu toa mbili tatu. Tukikubaliana, if it is not me I'll support Martha, na akasema if it is not me I'll support Kitui. Wakati tumeona kwamba the dynamics were changing, tukasema can we find a common candidate who comes closest to what we stand for. No gũkĩrĩ ũguo, Karua augĩte atĩ ona aga gũkorwo agĩcagũrwo ta mũnini wa Raila Odinga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte we ndekuma Azimio. Na niĩ ona akorwo nĩ ndĩrathire interview ya gũtuĩka deputy, niĩ ndirenda kuga atĩ nĩ lazima, ona akorwo nĩ mũiga ndĩroiga atĩrĩrĩ, ngĩingĩra Azimio ndaingĩrire njũĩ nĩ maũndũ marĩkũ mekuo na ndiaheanire condition na ndaingĩrire nyambĩrĩirie campaign githĩ to mũranyona ngĩruta wĩra tondũ niĩ ndanamenya atĩ ciakorire wacũkũ ngũthiĩ na mbere na wĩra ona o ũrĩa wothe gũgathiĩ na mbere tondũ nĩ ndĩrenda Azimio ecinde tondũ ndingĩenda rũciũ kĩrĩa thĩna. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mathiĩte na mbere na kũria arĩa mataiganĩire ngwatanĩro-inĩ o yothe ya ũteti metĩkĩre kũrutithania wĩra nao kwa ndandũrĩra mũnini wa President Dagitari William Ruto mĩeke ya ũhotani. Thutha wa kũnyita ciama cia maendeleo Chapchap na Pamoja Africa Alliance, Kenya Kwanza ĩnyitĩrĩire ũtheri wa ũhotani gĩthurano-inĩ twerekeire ũmĩcangararĩire na njĩra ya mwanya mĩeri 3 mbere ya gĩthurano ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yamũrĩte mũthenya wa kerĩ arĩ wa kuonania ũhotani wa kũrehe arata erũ nyũmba-inĩ yayo arĩa maguimĩtwo kuma ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Party. Ile kazi iliyopo inayopaswa kufanya katika nchi yetu ni kazi inataka mtu mwenye nguvu ya kufanya kazi, inataka kijana, inataka mtu kama William Samoei Ruto. The dealings in Azimio are shrouded in disturbing deep secrecy and mistrust. Consultations and decisions are made by a few and forced down the throats of the majority of the constituent parties. Kama mtu anaweza kutapeli viongozi na kuwaambia uongo na kuwafanyia ukora, si watawaangaisha nyinyi wananchi na kuwafanya matumwa wao? Athiriti erũ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza makoretwo makĩrwo atĩ nĩ mwĩyendo ũramaroririe barabara-inĩ ya William Ruto, ĩndĩ manyitĩrĩire atĩ mũciĩ wao wa tene ũratongoragio na hitho, na tondũ matiretĩkĩragio kũũria ciũria maronire wa bata nĩ gũkũnja kĩbarĩ na maroiga he arĩa maratigire thutha na marathugunda matua ta mao. Mwena wa Tala Kangundo gĩtugĩ-inĩ gĩa kĩama kĩa Wiper nĩkuo Kenya Kwanza yambĩkĩte
kambe ya kuha Kalonzo Musyoka na kiraniro gĩa atĩ gũkũ nĩkuo kĩuga gĩake gĩa ũteti na ũtungata wake thirikari-inĩ cia nahau kabere cigũtĩo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ati leo hii wanapeleka Kalonzo kusimama kwa line na Sabina Chege kufanyishwa interview. Hiyo ni madharau kiasi gani? Yani wanatuambia hawajui Kalonzo. Yani wanatuambia hawajui Kalonzo ashakuwa vice president Kenya hii. Ati wanaenda kujificha nyuma ya watu, wanafinya remote, wanadanganya ati wanafanya interview na ni remote. Kama hutaki kura ya Wakamba, udhidharau hawa kwa sababu wamekupigia kura hapo mbeleni. Uwaheshimu. Hata kama hutaki kura zao, ukuje uambie asanti kwa zile kura walikupigia. Lakini hapana lete madharau kwa kiongozi ya Wakamba na kwa Wakamba. Mieri ĩtatũ mbere ya gĩthurano kĩnene, atongoria aya maugĩte atĩ rũciũ rwa rũrĩrĩ rwa Ikamba rũrĩa rũturanĩirwo hamwe rwĩ ũtonga wa kura cikuhĩrĩirie milioni 3 rũkagitĩrwo na njĩra ĩgwete rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza. This time hakuna maneno ya handshake. Mtu akishindwa akwende nyumbani. Na vile naona Kenya Kwanza itagoga wale watu wengine na over 70% and above. Ndio hata wakijaribu kusema kimeibiwa, wanaulizwa hii yote mumeibiwa namna gani? Na tumesema wakati huu Mkamba na Mkikuyu na Mumeru tutatembea pamoja. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte atĩ ageni erũ arĩa mokĩte nyũmba-inĩ yao mamahete ũrugarĩ wa mwanya na thikũ 90 mbere ya gĩthurano kĩnene manyitĩrĩre atĩ megũthiĩ na mbere na gũtambũrũkĩria guoko kuorata andũ aingaingĩ na mwĩhoko wa atĩ gĩthurano-inĩ kĩnene magakorwo mombĩte mbũtũ nũmu ya gũkahotana. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Tala, Kagundo, kaũntĩ-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Very good. Uthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro Hwaini, tũkwamba kũhũmũka oro hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria.